Tuna DJ. Wakubwa. Haya. Bye. Mwena uyu ni wa family, mwena ni wa family na atungatiri na uhoro ucio wakorwo ukiri mwega guoya na gitio. Tukwamba guikara thi ni tugucoka tuine thutha-ini tuguthi twikaga maundu macio mothe. Ngwendaga na gitio iki mundu gwitwo Daudi wa Chris tuge na mundu wa ukunyita andu ugeni thiini wa muci uyu na ni njoro ucio ni ukorwo ukiri mwega na ritwa rake ndikurionete haha koguo no ndihoe na gitio uria gunyita andu ugeni uria gutunyita andu ugeni na Ngai ni ekumurathima na mwike maundu mega na mautugi. Haya umo haraihu na ni wega kwamba gwita atunyita ugeni tucoke twite uria gutuhoya mundu gwitwo Daudi wa Chris tondu ni tuka thabari njega na ni Ngai ni egwika maundu mega na mautugi na mundu gwitwo Patrick Kamau Macharia oke anyiti andu ugeni na Ngai tu ni ekurathima na gwike wega. Patrick Kamau Macharia haria uri ukatu nigetha unyiti andu aya ugeni nigetha maigue me haria hagirire nigetha uhoro ucio ukorwo wi mwega na Ngai ni ekumurathima na amwike maundu mega. Ni we Dadi? Haya, ika microphone. Wega wa Yesu uroka. Wega wa Yesu uroka. Mungu Yesu Kristo. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo. Amen.
Ni kama wa Macharia na ni ndamunyita ũgeni mũciĩ ũyũ wa mũciũku wa Macharia na njambi wa Kĩarie. Nĩ mũciĩ twendete na nĩ mũciĩ tũkĩte ona tũkaruta atumia kuo kĩnjũkĩte gũkũ akaruta mũtumia kuo inaithĩra. Twĩna athuri angĩ ũrĩa ũmwe wĩ Amerika ũcio ũngĩ nake nĩ athiĩte mbere itũ. Ũguo mwĩ gũkũ kwa mũciũku wa Macharia nĩ ngũmwĩra mũigue mũiganĩire na mũigue mwĩ mũciĩ. Mũndũ angĩigua nĩ akwenda kwaria na thimũ, atumia na haha thutha he handũ mũngĩthiĩ na mwarie na thimũ, ona mwena ũyũ nĩ mũgũthiĩ na mwarie na thimũ, na athuri no muone gacĩra ke haha na mũthiĩ muone ũrĩa kahũa kau kahana, na nĩ hĩndĩ gagĩciarĩte iciria gũtikĩrĩa CBD. Nĩ ngũmuoya rũkamu gũkũ mũigue mũiganĩire. Andũ meyũranagia thomi. Why should God allow suffering? Yet God loves us. Ngai nĩ atwendete. Etĩkagĩria tũgirĩke nĩkĩ? Etĩkagĩria kuoneke mathĩna nĩkĩ mangĩ moru. Ngai ũcio nĩ woigire thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria atĩ ndikanina thĩ na kĩ na maĩ rĩngĩ na agĩtũma mũkũnga mbura. Kaĩ mũkũnga mbura ũrahumbĩrirwo nĩ itu gĩtũmaga Ngai nĩgetha gũtuĩke mũiyũro nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũkua andũ. Why should God allow suffering? Nĩkĩ Ngai etĩkagĩria andũ magirĩke? God does not cause suffering. Ngai ndarehaga mathĩna ma andũ, no nĩ etĩkagĩria meke atĩa? Nĩ etĩkagĩria meke atĩa? Nĩ etĩkagĩria andũ mathĩna andũ mone. Ngai nĩ etĩkagĩria nĩgetha andũ mathome. Twĩ hamwe? Ngai nĩ etĩkagĩria nĩgetha andũ meke atĩa? God does not cause suffering, but God can allow suffering. Twĩ hamwe? Andũ magakĩnjoku makoria rĩu-rĩ kaĩ kũrathiĩ atĩa? Rĩu maya nĩ magirĩka. These are the plagues. Akaya mbere tũraĩ nayo ũitangĩki wa thakame, blood plague nĩyo ya mbere. Ya kerĩ kũragĩa nduma bũrũri-inĩ, thitima irora ciothe, ĩyo nĩ darkness. Ĩyo nĩ ya gatatũ. Ya kerĩ nĩ floods, nĩ mũiyũro. Rĩu ya gatano hihi nĩ ĩrĩkũ? Nĩ ndaĩ, nĩ ciũraĩ, nĩ thakame, nĩ hailstorms, nĩ mahũhaĩ, boils. Ya gata, you know, social media people oko joku ni toiga Ngai etĩkagĩria no etirĩ na gatũmane kũrĩa mũikĩtio. No rĩrĩ kũringana na ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, Ngai ona tũngĩhingana kuburi 10,000, Ngai atue kuburi icio ciothe egũciũra ũguo na ritho citĩke ciothe ona eko nĩ ciatũraica koĩrĩkũ cigana ũũ. Kuburi nginya macuma macio mothe no gwĩka megwĩka atĩa? Hĩndĩ ĩrĩa Ngai oigire Paũlũ na Sila nĩ mekuma njĩra ĩno, nĩkĩ gwathire? Mĩrango yothe ĩkĩhingũka, makuburi mothe makĩgwa, mĩrango yothe na macuma marĩa mothe thĩinĩ wa ũndũire witũ mĩrango ndĩahingagwo na kuburi, yahingagwo na kĩ? Na rigi. Marigi mothe ma macuma magĩka atĩa? Magĩitĩka na magĩtuĩka. No ningĩ macio magĩkĩka ũguo-rĩ, mekĩkire ũguo atĩa?
hinya wa Ngai wokire atia na Ngai onanirie atia mahoya mao mahoya ma Paulo ahoya gugithia atia muraruga Paulo ni ahoya na ni akena muno ni ahora tutarama kuu uguo karengarenga kuria njera mirango ikihingũka mirango itanahingũka gwathire atia githingithia kinene muno gigiuka gikiinainia gikiinainia ati nyumba njera githingithia kinene muno gikiinainia korokoro nayo mirango yothe kiregera yothe ikihingũka akio ndamwira Ngai no arehe nginya githingithia ona mbura nigetha tuthome na meciria maitu tondu rimwe ni tumagia ngoro muno kwi Ngai na tugetua ithuĩ nĩ ithuĩ twĩyathaga na tugetua ithuĩ nĩ ithuĩ thamaki atĩ twĩna mothamaki gaitũ haha kando. Ngai no arehe gĩthingithia ũguo agakuonithia na akonia thĩ atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ Ngai wa rika rĩanyu twĩ hamwe na Ngai ti wa rika na mũndũ hapana. No nginyagia mirango ĩngĩahingũkire no nginyagia nyũmba ĩngĩinaine mirango ĩhingũke na gĩthingithia. Ngai ndarĩ na hinya wa kuga nĩ hingũke no arehe gĩthingithia nĩ gĩkĩambe gĩkĩ atĩa makĩmakwo thĩ gĩgĩthingithio kũu gũkĩmakwo ndikĩrĩ ndaruta njera-ĩ no haha no hakorwo nginya hena thigari cia njera na anene a njera-ĩ nĩ mũĩ kamũndũ kamwe njera kangĩũra gatuĩke nĩ kaumire mũbungu ũmwe no wohwo nginya kĩoro kamwe na nĩkĩo mũthigari ũcio ainainire arĩ na rũhiũ ndagwĩka atĩa kwĩyũraga akĩmaka tondũ rĩu njĩra nĩ ciahingũka tokorwo abungu othe nĩ meka atĩa nĩ mathiĩ ngacokia ciũria atĩa gũkũraĩ na abungu 2,000 ngoiga meku na no ahingũrire mũrango akĩruta rũhiũ rũrĩa na rweke atĩa akĩrwo nĩ Paulo ndũkagerie gwĩka atĩa agĩũka twĩ haha na ona gũtiakĩrĩ thĩna ũrĩa warĩho mũnene ti abungu othe nĩ kũrĩ ĩrĩa yarĩ kũu criminal awanũgũ na wacũcũ arĩa marĩ na thĩna no nĩ Paulo na Sila. Paulo akĩra mũthigari twĩ haha ithuaya tũtige kũmaka gũtirĩ kũndũ tũthiĩte tuko hapa we usijali mekire atĩa maumire wega mirango nĩ mĩhingũku magĩthiĩ kwao kaũndũ very funny ta imagine mũthigari ũrĩa gũkũrũgamagĩrĩra nĩwe wa gũtwara gwake gũthambia mĩtũndio na thakame na kila kitu Ngai katarĩ Ngai mũhothe Maathai nĩ njũĩ ũrĩ kanitha gakie Ngai ona gũkũ nĩ kũhakwo na ũgĩthiĩ harĩa gũtara mothi ndũngĩona noti ndune na andũ gũkũ maihũrĩte na taina thaa cia goro na makari marĩa mena haha mũhothe noti kĩ ndune nĩngũhoya arĩa maratwarithia mũtaratara ũcio na mbere ushers no akĩona ũrĩa andũ magĩikarĩte na ndigũciria no hagĩe kamũndũ ga gũkĩra andũ nĩmekũhatĩkana mũno koguo mwĩke mũtaratara mwega wa ũkĩhũthĩria ushers arĩa megũkũ ti kĩondo kũiga handũ andũ marĩkiritha ndorori na marĩkinya haurĩ Katari matwarĩrwo tũkũnia nginya kũrinwo aya ndĩrona gũkũ MC tamba ũhothe harĩa nĩ njũĩ wĩ mũrekanya mũkega biũ nĩgetha ũhĩngĩce na nĩ tũrĩ video ya mũhothi na ithuĩ nĩ twatuĩkire digital iheanwo
tuoe wena thimu ni tuli pay bill ya gwikira ke ndukoige ciakwa ciuma thimu-ini toria muciĩ arenda kunyonithia ciĩ thimu-ini tamba mutware bill chairman na nĩ ngũmĩrora personally nĩ ngũria mbegũ kwaya Ndakaire Jehova akĩyotakayo mũingĩ-ma ũtonga wakwa mũingĩ wago mena mbũri nyingĩ-ma ngĩona ta ndaiganĩra ngĩri nganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru na rĩrĩa ndĩ mũrwaru we Ngai na rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ na ũrĩa ngũririkana Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩĩni ngĩmũririkana Ngai wakwa Ngai nyaĩinya ngĩruta wĩra wa biacara ĩgĩtherema mbia ndaingĩata mahuti ngĩona ta ndaiganĩra ngĩri nganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru na rĩrĩa ndĩ mũrwaru we Ngai na rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ na ũrĩa ngũririkana Ngai Bebilu nĩonekana na bebilu ĩha ndiramũtigithia aiya bebilu nĩonekana na bebilu ĩha ũthikĩrĩrie wega mũno tera mũndũ arute thimũ yake mũndũ ũrahũthĩra bebilu amanĩrĩre nĩ ndũ ĩno na tũhũthagĩra bengi ya Caritas Bank Caritas Microfinance Bank Paybill number ni 899790. Paybill number 899790. Soke uthie account number. Soke uthie account number 987987. Paybill 899790. Account number 987987. Thank you. I got unanyita wega no one muthuri ucio. Ucio ni chairman wa mwaki wetagwo Mr. Muiro. Yare na kwakorema akebe goda mekema Nagena makenge nape Nena jare nyingema Yona tadaiganera geri Ganero dega yoeana Gokaera Jehova Kairera de mojamaru Narera de moraru egai Narera de namatena maike Narya goriri kana jai moyupi Narera tigane ina magudu made de buri kana jai maga Ke oya mwenenya gasiana Iketo mawega muno Yona ire mawera ine gupi Nena tena tena go Yona kadaigane Ega yoena Gokaena Jehova
Ngai nĩaretũrathima